Maikarite kuringana na migambo yao, aini aya matiganeirie mihango yao niguo kunyorotha migambo utungata-ini wao kanitha-ini. Mambĩrĩirio nĩ soprano, alto, tenors na bass. Mategũthutũkania rika, aini aya kuuma kanitha-ini ciothe cia gatoreki kaunti-ini ya Kiambu rungu rwa diocese ya Nairobi magomanite guthondeka migambo na kwageria uini wao kanitha-ini. Kuina ni kwega muno ni tondu ni kugoca tugocaga Ngai na mundu ni ikaraga thiini wa Kristo muno makiria gukira hindi ria wi maundu-ini maria mangi mothe. Tondu tariu uguo ni tuthondekeirwo katiba. Wakinya guku ukamenyaga ati woka waingira kwa-ini kwina mukuru, kwina muiritu na kwina athuri na kwina anake. Kuringana na murugamiriri wa kwaya cia gatoreki bururi-ini, kuri mitaratara na mibango iria irumagirirwo rungu rwa watho wa kanitha. Rwimbo rwa kororokino Kiambu wathiire muri wa korona gururaino, wathie thekadina rwa korona gururaino, wathie kikundi na rwa korona no gururaino. Riu ni kiondu amacamanite akuma kundu na kundu, kuma Matara, Kiriko, kuria Mangu, Thika, Kirita, Limuru, oyo na Kiambu. Nigetha riu andu moke maruto nyimbo iria citungitwo ni arimu aria mamba gukorwo mathiete through a workshop. Na iko kuina ni kuhoya keri, rwimbo ru no nginya ruinwo wega. Nigetha rwainwo wega ni kuhota ku appeal ngoro, the emotions na utoro wa mundu na mundu hote gucenjia. Iko ni mahitanitie ri, aiko ni maroyanira hiu ri. Rwimbo rungiinwo rwa thayo ri, andu acio ni megutiga gwika ate kuyanira hiu. Aiko andu ni mararwa ri, aiko andu matire rwimbo ru ni rwainwo ri. Muini wa rwimbo ru ri he gitumi kiria kiratuma ecirie uhoro ucio wa kuina rwimbo ta rũu ni egucokaniriria andu othe thiini wa micii na thiini wa bururi-ini. Ukungwiri wa mitha ni uri mubango na uguo uini kanitha-ini no nginya wikirirwo. Thutha wa guikara thukuru-ini uyu wa St Joseph Githunguri thiku 5, uini kanitha-ini ciothe cia gatoreki kaunti-ini ya Kiambu ugukorwo ugacirithitio. Ni migambo mithuranire, migambo mitabarire, mugambo ta wa nyamendigi. Kuina ni kuhoya keri, naguo handu-ini ha Inooro TV kuma thukuru-ini wa St Joseph Githunguri, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.